Newe mutigaga barabara kabisa goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ngwiraga atiriri o muthenya na ikereka ria ruhia gacoka gakwira atiriri o muthenya na mugeni mweru gacoka gakwira atiriri thie channel-ini itu utwandikire thamaji utwire atiriri mamurageria ma TV ya nikio kiigaga ukiriirie ucoke o subscribe ucoke o chie ucoke o like nigetha Ngai akurathime mwirori witu muthenya wa umuthi ndirakuririkania gakwira atiriri moto yitu thiini wa mitambo-ini ya nikio kiigaga ni kugathiriria Ngai kumugoca kumwambararia na kumugana tugaga Ngai ni muthingu ni mwihokeku ni mumandu na ndahana mundu wa thi muthenya wa umuthi ndina mugeni wiho mugeni moru muhiki withambaga aitite guoya muhiki o munini ti mukuru no guciarwo 1985 na tondu ena kanua ri ngwenda ambe amugeithie amwire maritwa make amwire umite ku na amwire nikiekaga njoke ngwire hau hangi mugeni witu yes karibu sana asante na guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ndijo ni iguite ngumo nikio kiigaga nikio kiigaga kinya kire itina njira cio tegi au nikio kiigaga riu ni guku nikuo guku finally thimu no wahura ndoya niguo wakiona Ngai ni munene ni ngwethete thiku nyingi mari unjethete ngagwetha ngakuria niki utaranjita nani njuke gikiiga nginya ukona tari matharau nani ndeka muico ni wanjita hi no wa matha ndakena Ngai akurathime muno Ngai arogwika maundu mega Ngai arokuhingiria uria wiritheirie Ngai arokuhe mwana wa kahi angoro nduri arokuhe mwana wa kairitu angoro nduri nduri no gukigweta ndirakigweta nduri ringi no wikorwo wina uciarite ciana cia iritu igiri ugatigia tuhi twiri na kairitu kamwe icio ingi ni ciuke ciothe icio ciothe uranjitiria ni ciuke maeni ni ciuke cigukore we utwarite ikinya tabawira mwiroreri uria witagwo mwiroreri wa nikio kiigaga TV ndakugeithia hari uri maritwa makwa njitagwo Lea Kim ni wa nyimbo cia kugoca mwathani ritwa ria mithako ya ngerekano tondu muthaki wa ngerekano ngetwo Nyamboke mtoto wa Nyamai Nyamboke mtoto wa Nyamai kutoka Kisinya Ngwiso ngacibuci guyuri wagaragarie mugaka batunyarire wanyona wakira kirikiri mugucio mawanyeti wanyona niko ndani ya nyumba leo wacha mchezo niulize maswali hata 17 yote nitakuchimba wacha mchezo na unajua Kisia anaga full stop kuongea ni parabaka uniambie Nyamboke kati hapo watangerire mwana ore ungi tuthi hau tugende getiguro tugaceza kabumbu githiki toge githi kuni kuga atia ngukio guteva mbiore mbuyande na magataio no muguci tare mutu buya tare mutu buya inakio kira kiugaga atiriri wananehire na ihenya wana tuachie hapo watu twende kwanza moja kwa tutamalizia na twende moja kwa moja mpaka mahojiano akuretagwo Lea Kim ni muthaki wa mithako na kwira uretagwo kuma hau akora ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani Lea Kim tatuhutirie rwimbo rumwe tu ruria winaga kibugo kimwe tu kana chorus any song ni kwa sababu mbere ndi mukurino ngoro no kiremba itari no twarekanire na kamburi kana murutage yake na inda kana njohe areke njikare oro uguo na mururi wa mukurino no ndi mwendete ni nyendete muno akurino karibu sana Ngai na ngahutia rwimbo rwakwa gibugo kiugaga ini ndokorigi ni ngwire tumandugu watumandugu na Ngai ngwire we ndukerira tumandugu mwathani akurathime riria ndari na mathina ndamenya maro tumire ndugu nake ngihumbwo riri ungi mwero tumandugu mwathani akura wachia hapo bwana tutamalizia tukienda ati tumandugu na mwathani tondu watumandugu ndukae kwirira watumandugu na mwathani ndurega nguo cia kwihumba watumandugu na mwathani nduriaga gia kuria watumandugu na mwathani nduriaga guku nikio kiigaga na watumandugu na mwathani nduriaga ngiri muhuko mwiroreri witu ucio akirere Lea Kim mtoto wa Nyamai na nwaigua uria ainaga
na no igwa ritwa rwa muthako etagwo Nyamboke. Riu ngurie ri tondu no atura tutume ndugu ri uinaga to ni kuinagwo kana uinaga tondu guku nikio kiigaga ri moto itu ri guku ri ni kugathiriria Ngai na kumuraha tondu tukiaria ira wa maria ri Ngai ni aturutite handu hanene muno twigakinya haha turi ni atuhete ciana taru ciana irorete kuhingura cukuru igitiguo na ciana citu nyingi cie boarding no cimenyagirira cigathie cigacoka no athikiriria Ngai ucio ri ungimwira atia kana ni ati ungira mwiroreri uhoro wa Ngai ucio urainira ati tuma ndugu ungira mwiroreri atia second tiemwe wa mbere ni uini wakwa ri ndumite ati kuina ati njiguike ni inaga ati to ni kuinagwo ati anga nduike famous imenyekere ane inaga uini wakwa umite ni gwitwo to na ndi munini ni ndaigua ndi na kiundu ndathie Sunday school ndi munini gatinda ngiorie morimu wa Sunday na uhe handu ni ngoina ndi mucie ngirema no kuina ndiraina ndi nyumba no kuina koguo ngi notice ndi na kiheo kia uini na ni mangi wenda no gitonya thiini wakwa na niguo ndaine rwimbo tuma ndugu na ni manama kumara ndatumire ndugu na Ngai ma ndirukaga mauna ingikwira ndirikanya mundu ngite niguo tukirikania na Ngai mothani ndakoinira na wanjita na ni ngutura nguhumbite riri mona ingikwira ati ndikaire na nikio hau kibugo kiu ndirauga ati ndatumire ndugu nake ngihumbo riri ungi mweru riria ndai na mathira ndatuma ndugu nake no kihiria humbire na rwimbo ru ni ndirwendete ni rukinyagira ngoro cia andu aingi tuma ndugu ndugu na andu aingi na arata aingi no ya Ngai ni ya mwanya niguo ati murata wa mundu amwendaga hindi ciothe no riri murata uria mwega no Ngai mwiroreri witu tuma ndugu na Ngai ndukerira na ndukerira tuma ndugu na mwathani na ndukerira mundu gwitwo ria ni hari wira ungi urutaga apart from kuina ni ndi wa mawira maingi ni uranyona haha ni nyendagia tukari online aya ndi mundu wendagia tukari online ndindaga tukari tukuaga Uber aya ndi wa cibarwa nyingi na tituingi ni tunana nigetha ciana itigakihute nigetha ciana itigakihute na guthaka mithako ya ngerekano ndahurirwo thimu na ihenya ngatengera shuti mothe no ndutaga na riu ngurie ri mundu gwitwo ria ri waigua witagwo ria u Lea Kim riu ni ritwa ria wini Kim ni muthuri waku kana baba wanyu ritwa ria guciarwo ri ni ria wacera Kimachu niwe baba witu hari hagia rumiri hena Kimachu na hena Kimani ni Kim Kimachu ni turarenga ni turarenga na Kim ni baba witu ria wacera Kimachu na ndaigua ukiuga wina ciana ndina kana kamwe by the way na kana gakwa gakwa disabled okoro ndure wamenya ama mother of one daughter kairi tugetagwo Julia Wanjiru kairi tu disabled na ndikendete oro uguo kahana na ndigakwa na ndikendete na nyumite haraihu nako ona hau tukinyite to ni sofa nikaikagira maundu mothe so ndigiuga ati hena disability uri ati ugaga ati mwana waku nigethambagia nigekaga maundu she's good tondu ni ani nyonete Ngai riu ri uhoro ucio no watuma njigue wega na niguo ni tha na kiaga tuma njigue wega ni riri hena wira ati ni kega uraumbura na rurimi rwaku kuria tumite nako tareke nguhe karugano ndaiguani kuria kurahoyanirwo ngikirira mwana ng'ong'o ngatengera kuhoerwo kuria ndaigua guothe twine twona takwo maguta ona Ngai ni mwega ma twona hakwo nginya maguta ndanathi nginya kuhakwo maguta na mbeca mwone mugongo tukimathia Ngai no muthenya umwe tu ndirikanaga mareke ngwete kaundu gaka Ben Hini okire akihunjia kuria Nairobi University akiuga to ndikuhota gukinyira o mundu hari ari ni ndatwarite mwana wakwa mundu ni ahutie murwaru wake na witiki ungigira mwana wakwa maguru na ngitikia na kuma hau no guthia thire na maguru amen so ni nyonete Ngai mwiroreri witu heciugo waria ciahutia no njarie tondu hihi no gukorwo kwina mutumia kana muthuri mwiroreri ahana uguo kana ungiaria uguo raria njugi atiriri mwana heanagwo ni Ngai to ni kuri mundu ono uhetwo mwana utari disabled ungiena ciana inyanya ungiena ciana inya ringi ingi citiikaga uriendaga ungi ena ciana inya na ringi ona githio na gutukiria atumia marengagwo nyondo ni mirimu ringi ciana ciake itiongire nyondo ucio waku ni ongire nyondo ciaku ni njuge atiriri ati ciana ici ni Ngai uheanaga na Ngai ni amenyaga gitumi kia heane ciana icio na mwana ni ngerenwa na njuge atiriri na githie Ngai to tumaga mutumia thata atuike nyina wa ciana nyingi mandiko macio mauga atiriri atumaga mutumia thata atuike nyina wa ciana nyingi mutumia ucio agakena uguo ni ngiuga atiriri mwana ucio hari ari Ngai aromuririkana Ngai aromurathima Ngai arotuma mwana ucio ature guku thino miaka mingi nigetha uture urutaga wira ucio njoke nyongerere atiriri na nguga nginyiriirie Ngai arohe mwana ucio amuru wa nyina na mware wa nyina nigetha riri andu aria makuonaga bara ogithie ri makauga nyina wa kana karia ri kamwe ri
riu maugaga atiriri yule nyina wa twana turia yule nyina wa ciana iria Ngai akurathime muno rea Ngai arogwika maundu mega guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ungira mwiroreri itu ate horoko ni mitambo ya nikio kiigaga ni njirire mwiroreri mitambo no ya nikio kiigaga subscribe or like no share na guku ni kurigwa maundu mothe mega magukenia no turoka tutitigite guka ya twikuo muno twikinyireirie na tugukuhe hinya muno tondu turona kioneki giki ni giguthie haraihu na Ngai akirathime tugacoka ha kuruta wira uyu na tuge Ngai ni ekite mundu angienda kugura ngari kuruwe kana mundu angienda Uber namba yako ya thimu ni iriku namba yako ya thimu ni 0727 81 90 90 90 0727 81 90 90 Lea Kim aka Nyamboke mtoto wa Nyamai mtoto wa Nyamai Ngai akurathime muno murori witu na ndingirigana ni kambuni ya Brico Homes by the way matu supportete muno nio magurite matawa maya makagura study ici ni endia migunda no ngienda migunda iria mega migunda itari na bara migunda itari na inegene migunda utakumwo thutha mugunda utagukorwo na mabanga namba yao ni no 0721 077 077 iyo ni namba ya Brico Homes 0721 077 077 ndingirigana ni gukuririkania namba ya nikio kiigaga TV ni 0723 023 684 thi channel-ini itu usubscribe uchie utwandikire thamaji no like Ngai aromurathima na ni ndatiga ndaratha ndauga nikio kiigaga ni giguthie hanene oh hallelujah bururi mugima amen tugagika launch-ini imwe nene muno ikagegia andu othe amen God bless you amen asante sana nashukuru kabisa kuri na nduma ona kuri no theri no turatwikania tugikumathira ndeto cia kuguna ngoro yaku na meciria nikio kiigaga TV ndiragũagũa na ndiragukinyithia thi thie na mbere na subscribe YouTube channel itu na kuraiki videos itu ukoragwo wi wa mbere kwamukira maria mareyumiria rekei tunyitirire TV ya nikio kiigaga ithie na mbere na gucangarara.